Wega nĩ twacokereria nĩgetha tũrĩkie ndereti ĩno twĩ nayo na Mheshimiwa Betty Maina, mũmbunge wa gũthurwo kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Nĩ twarĩkia icio cia ũhoro wa magoons. Reke tũke rĩu cianyu mũkũrora nakũ andũ a William Ruto arĩa mũrakire kũrĩa Karau, nĩ tũronire ũrĩa kũrathire tondũ kũratuĩka bũrũri mũgima nĩ ũrathomire na Ol Kalou. Betty we ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera President William Ruto nĩkĩ ũrandora ũguo ũgĩthekaga? E, mũkũrora nakũ rĩu andũ a Ruto gũkũ kĩrĩma-inĩ? Nyambe itanacokia kĩũria kĩu, nĩ ngwenda kuga congratulations kwĩ mũthuri wĩtagwo Wilson Kuria wa Thũita. Ira nĩ arahotire kũheo gĩtĩ gĩa commissioner nĩ His Excellency the President of the Republic of Kenya. Kuria wa Thũita nĩ mũthuri wa Canon Lois. Canon Lois nĩ mũtungatĩri ũmwe witũ wa kũrĩa ACK, Mount Kenya Central Diocese. Koguo I'm very proud of Kuria wa Thũita. Araheirwo commission ĩtagwo Intergovernmental Relations Technical Committee. Koguo ngene atĩ andũ a Murang'a nĩ tũrerahĩire gĩtĩ kĩmwe kuma thirikari ĩno, na njĩre Kuria wa Thũita harĩa arĩ congratulations, warĩ clerk wa county assembly ya Murang'a ũkĩhiana ta ũgũthinĩkanio, tũkĩrũgama nawe na mahoya na tũgĩkwĩra your enemies will unknowingly work towards your favor, na sometimes ũngĩgathiĩ handũ wone nĩ ũratindĩkwo mũno, just know maybe the leg, the shoe has outgrown the leg, you need a bigger shoe. Kuga atĩa? No ngorwo gĩtĩ kĩu wĩnakĩo nĩ kĩnini, nĩ ũrabatara gĩtĩ kĩnene. Koguo let me first say congratulations. Kwagĩrĩirwo kwanjĩrĩria na kuga congratulations wakĩndindĩka ũũ. Haya, nĩ arahirwo wĩra na nĩ wega. Ah, ona uga congratulations nĩkĩ ũrauga na nĩ uga congratulations Kuria Thũita harĩa ũrĩ? Kuria wa Thũita ruta wĩra ũrĩa ũraheirwo no ũrute na kinyi ũteithie bũrũri. Kuria wa Thũita ruta wĩra. Kũu no ũndũ ũmwe. Betty mũkũrora nakũ na nĩ mũrahotirwo Karau? Karau ti Murang'a. Yes. Na kunĩka kwa mũiko tiguo mũico wa kũruga ngima. Ona Jubilee. Maji nĩyo mũratigirwo nayo? Aca, ũcio nĩ kĩu kĩrarĩ kĩhĩtahĩtano kĩa Sami Gotho and Sami Mushina. Na kũrĩa tũkũrora sometimes as politician nĩ mwendaga tũtuĩke carried away na kũrĩa tũkũrora future tũtana handũ present. Present nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa andũ a Murang'a ndũrĩ ũrathi, na present nĩ atĩrĩrĩ Kamau, next tũtanathiĩ Karau PS wĩtagwo Mweke wa cooperatives nĩ athumbũraga mũno tondũ hena kura arenda tũtwarĩre andũ a Murang'a. Ĩmwe yayo ĩ kura ya Iego Dairy, ĩyo ĩngĩ nĩ Kahuro Livestock Breeders, Gaicanjirũ Dairy, Makiri Dairy kũrĩa Makũyũ, New Ngenda Dairy, Rũchũ, Juhudi Bidii, Sabasaba Agribusiness. O dairy dairy nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhe kura ya rita 2000. Ũmũthĩ harĩa ndĩrathiĩ, ndĩrathiĩ kũhe ikundi 23 mbeca cia kũmokĩria. Nĩ wega tondũ ona Karau, ona Karau noguo mũraheanaga. Yes, aca icio nĩ wĩra wakwa wa GAF. Kamau, indo iria ciraheanirwo Karau athi citiratigirwo Karau. Na ũcio nĩguo ũtungata andũ mendaga. Ta njũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩratungata andũ a Murang'a atĩa? Rũciũ rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Kĩũria gĩakwa nĩ ũrakĩũrĩra mũno na he mwĩroreri wa njĩra Betty nĩ ararũga ciũria. Mũkũrora na kwa andũ a Ruto. Is it, are you going to form another party? Mũgakwa na UDA? Tũkũrora kũ already thaa ici ndĩna kĩama. Ndĩrakĩiguire atĩ mwĩna karũri, oh mwĩna kĩama. Yes, already thaa ici ndĩ kĩama-inĩ kĩa UDA. Okay. Ndũrĩ ũraigua nĩ tumĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. Koguo mũrĩ o UDA. Tũrĩ o thirikari-inĩ ĩrĩa twacaririe. Tondũ ndĩraiguire mwĩna karũri mwĩkĩrĩtwo ta kagogo. Aca nĩ njĩkĩre ona twĩrĩ, ona kwĩ kagogo gekĩragwo twĩrĩ. Kamau, niĩ andũ a Murang'a maheire kura between 2022 to 2027. Next year, February, 8 months to election, nĩguo IEBC ĩkahingũra the campaign period. Kĩũria kĩu ũranjũria nĩ ũkanjũria February. Hĩndĩ ĩyo, Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ndĩna window ya gũcabu andũ. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tembu ndehe kura ta ici ndĩraria ũhoro wacio. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tembu ndindĩke ũrĩa ndindĩkaga mũnene ta ũrĩa arateithirie thukuru wa Njiri, ta ũrĩa arateithirie mathukuru mangĩ. Can I first focus Na with my kĩrĩa. core mandate? Kamau eterera ngwĩre. And this culture ya tongoria gwĩciragia about the next election matarorete kana nĩ mahingia mandate ya that period ya mĩaka 5 ĩrĩa mahereirwo wĩra. That culture must stop. Haya. Ngũria atĩrĩrĩ Kamau, tondũ nĩ tũrauga the mountain is united. The mountain is united. Yes, it is united. Rallying behind who is the presidential candidate? There are still gaps at the top because we have not gotten there. Can we first get there? We discuss when we are there. Nĩguo. Kamau, I'll keep on emphasizing. No, na Murang'a nĩ njĩraga andũ ndathirwo between 2022 to 2027 na hau nĩ njiganĩire. Betty, ngũrie, nĩ wĩrĩkaga? Ĩni. Okay. Nĩwe ũkwendaga kũndega na kĩũria na nĩ ndarega kũingĩra mũtego kũu, nĩkĩo ũranjũria kana nĩ njĩrĩkaga. Ũkwendaga ngwĩre tũrorete kĩama kĩrĩkũ? I'm still in a party. Ta I njĩra- have not resigned from UDA. Na no ndĩra ona andũ aya maugaga nĩ a DCP rĩ, on monthly basis nĩ marengagwo mbeca cia kĩama kĩa UDA kĩrĩa marũgamire nakĩo. Koguo niĩ ndigwĩka ta hiti kũgũrũ kũmwe kwĩ Okay. haha kũrĩa kũngĩ kwĩ Hena mũndũ wĩtagwo Matthew. Matthew, korwo wandũmĩra video ĩno no ndeithĩke mũno, tondũ ũranjĩra atĩ he video ũraigua, njũrie Betty kana nĩwe agĩikĩria mũndũ ũretwo Shaban Ndigũtinda ngĩthoma. mĩario. Ndionete video ũhoro wa ma, korwo ndamĩona no hote. Ona ndigũtinda mathiĩ maũndũ macio mena Shaban, mangĩenda tu discuss nĩ manjarie ndĩmatware kahũa. Haya, rĩrĩ kanitha wahũrwo wĩtima, he mũndũ anyandĩkĩra message anjĩra kũratuĩka amwe arĩa monekire hau, Betty, nĩ andũ a hakuhĩ nawe. Andũ a hakuhĩ nĩ kũmaanisha atĩa? Andũ a security, your, That is your wrong. aides. That was Nĩ wrong mũtũmi wa information. SMS, yeah. That was wrong information. Na nĩ mapasuindirwo nĩ IG mathitange nĩgetha andũ moerwo ikinya. People complained in media. Nobody decided to report to any police station tondũ thigari cingĩoire ikinya kũringana na ũrĩa kwandĩkithio. We pushed, no tondũ nĩ mamenya nĩ propaganda rĩ, nĩ marauga nĩ ang'ania nĩ ang'ania rĩ, they do not have facts rĩ, nĩkĩo marekire. Ta njĩra, mũiguaga atĩa, Mheshimiwa Betty Maina, atongoria arĩa mũkoragwo mwena wa thirikari, mũcapotaga thirikari, Agĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa mũkwĩrwo nĩ mũkunyanĩire rũrĩrĩ? Those are political terminologies gũtũma tũigue ũru. Gũkunyanĩra rũrĩrĩ, what do you mean by gũkunyanĩra rũrĩrĩ? What do you mean by gũkunyanĩra rũrĩrĩ? Let Hĩndĩ me ask ĩrĩa you something. Hĩndĩ ĩrĩa Let me ask you something. Eh, ndũngĩnjũria. Reke ngwĩre, rĩrĩa Uhuru arĩ president rĩ, andũ aya matuĩtaga akunyanĩri a rũrĩrĩ rĩ, nĩ warĩ a mbere, marĩ a mbere kuma thirikari-inĩ ya Uhuru na kũmũhũra, but gũtirĩ mũndũ wamerire nĩ makunyanĩra mũthamaki wa rũrĩrĩ. The records are there. Andũ arĩa thaa ici maratwĩra tũcokanĩrĩre hamwe rĩ, rĩrĩa Uhuru arĩ president rĩ, nĩo macokanĩrĩirie andũ na makiuga Uhuru ti mwega tondũ Uhuru nĩ arehe Raila na mekwendaga William, who is also not a Kikuyu, na magĩthiĩ against Uhuru, and we joined the UDA party to vie, and I joined the party when it was during the campaign window, not before then. Angĩkorwo andũ nĩ maiguaga ũru atĩ mũndũ ũmwe nĩ aimpeachirwo rĩ, nĩwanyita ũrĩa ndauga? Waitĩtũ ana impeachwo, ndiguaga MC acio magĩtwo akunyanĩri a rũrĩrĩ. Kawĩra nĩ a impeachirwo, ndiguaga MC acio magĩtwo mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. A Wambora manageria kũ-impeachwo, Waigũra onageria kũ-impeachwo nĩ MCAs, ndiguaga magĩtanĩrwo akunyanĩri a rũrĩrĩ. Nĩ mũndũ wacaririe kĩũndũ, wait I finish, nĩ mũndũ wacaririe kĩũndũ gĩa kũ band up together andũ, gũmacokanĩrĩria hamwe na terminology ya gũkunyanĩra rũrĩrĩ. Ona rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, no ugaga aya nĩ gakũnia nĩ ngati tondũ nĩ mathikagĩrĩria mũnene, na we mwĩnake na ũrokire gwake rũcinĩ wĩta deputy president wake na mwatindania nake na mwĩnake na mũrĩaga nake, we ũkĩrĩa nake rĩ, ndũrakunyanĩra rũrĩrĩ, no ithuĩ twamwarĩria directly rĩ, nĩ tũrakunyanĩra rũrĩrĩ. That is just nĩ ũrĩa mũndũ angĩ come up na kĩũndũ gĩa kũ whip emotions na gũcokanĩrĩria andũ. Niĩ gwĩtwo akunyanĩria rũrĩrĩ, ta rĩu kura ici ndagũthomera cirathiĩ kũrĩ andũ a rũrĩrĩ, hau hatirĩ kũndũ my father endagia iria, no rũrĩrĩ rwitũ tũrate. So all those things, tribalism, whipping political emotions, nĩ strategies cia ateti magĩcokanĩrĩria andũ. Okay, rĩu rĩ Na nona every season gũtiagaga kĩũndũ ateti mekuma nakĩo gĩa gũcokanĩrĩria andũ. Hingo ĩyo ĩngĩ gwakamirwo up na hustlers narrative, we hakiri-inĩ ciaku ũkĩigua ndĩ hustler, nyendagia nduthi, njĩkaga atĩa, ũga fit in the outfit. Mũgacokanĩrĩrio mwĩ hamwe nĩgetha mũcokanĩrĩrie kura cianyu gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Thaa ici mũndũ wothe ta Kĩmani wa Ichung'wa ũraruta wĩra, mwamũcarĩria mahĩtia mangĩ mwaga rĩ, mũkamwĩra mũkunyanĩire rũrĩrĩ. Nĩ ha rũrĩrĩ rũrarũaga na rũrĩrĩ rũngĩ tũramathigana. Rĩu handũ Let me ask you rĩu handũ ta hau mũingĩ wagĩrĩirwo gwĩka atĩa? To reason. Ngũria atĩrĩ, all this, even the next political season, Ngai atũkinyithia, no gũgoka na kĩũndũ kĩngĩ gĩa kũ whip emotions. Na nĩkĩo rĩmwe wonaga ta rĩu no wone Kamau ta twĩ ignorant, but because we understand these Thank you. facts. Na thank you, nĩ weka wega tondũ kuma ũmũthĩ ndirĩkorwo na emotions. Nĩ wandeithia mũno, he kaũndũ wandeithia nako. Nĩ kũ whip Mũkaga emotions. kũ whip emotions. Koguo ti atĩ hena andũ maranyarirwo Arĩ kũ nĩ na nĩ emotions. Kamau. Rĩrĩa Gen Z maroragwo, Kamau. Rĩrĩa indo iragĩa goro, rĩrĩa mũtũrĩre ũraritũha, na mwĩ thirikari-inĩ, mũtirera thirikari nĩ kũritũhire. Kamau nĩ tugaga, ngũrie Icio nĩ kĩũria Kamau, emotions. ngũrie Kamau. Gen Z moragirwo 2024 June. Who was the deputy president of the Republic of Kenya? Njokeria. Niĩ ndingĩgũcokeria. Rigathi Gachagua. Nona we ndũngĩcokia. Did he Ita- resign? akĩrĩ we niĩ ndĩra- Yes. ĩ nĩ Did he atĩa? resign nĩ augire andũ aitũ nĩ moragwo? Hingo ĩyo ya finance bill ĩyo yahĩtũkĩtio rĩ, aya othe kina arata akwa Ndĩndũ Nyoro na Wanjikũ wa Mũhĩa na andũ othe nĩ mahĩtũkĩtie finance bill ĩyo. But nĩgetha ma whip emotions cia Kenya na mũigue mwena ũmwe hamwe, maugaga thirikari nĩ yoragire ciana, they were present. Kina mĩcemanio ya kũrania ũhoro wa finance bill, they were present. Gũtirĩ mũndũ umire resignĩte gĩtĩ-inĩ. No rĩu nĩgetha ma bundle up, macokanĩrĩrie emotions cia andũ rĩ, mũkwĩrwo nĩ kũrathiĩ, nĩ kũrathiĩ. Ngũrie Kamau, rĩrĩa tũrarombe barabara rĩ, ũkona barabara ya Keno Marwa no ĩrathiĩ rĩ, na mũnene wa bũrũri nĩ egũthiĩte kũmĩrora harĩa rĩ, ta rĩrĩa arĩ na harĩa Karatina rĩ, nĩ mugaga nĩ tũrakunyanĩra rũrĩrĩ. Rĩrĩa ndathoma kura ici rĩ, Kamau nĩ mugaga nĩ tũrakunyanĩra rũrĩrĩ. Rĩrĩa twathiĩ twateithĩrĩria mathoko maitũ mahingũrwo rĩ, development rĩ, nĩ mugaga nĩ tũrakunyĩra rũrĩrĩ. Kamau no nginya tũhĩge na tũhiane ta mera. Mera citiaikĩirie Uhuru kura, no ciamĩkire cio nĩ ciaingĩra thirikari-inĩ yake cigĩteithĩka. Mera citiaikĩirie Ruto kura, no ciamĩkire sure nĩ ciaingĩra thirikari-inĩ. Ngũrie, Ithuĩ wĩra witũ thirikari nĩ ĩno rĩrĩ. Mũrasupport Betty rĩ, Kamau thirikari ĩno eterera ũrasupport, reke ngũrie kĩũria Betty, thirikari ĩno ũrasupport rĩ, tondũ we ũkoragwo harĩa mũhari-inĩ wa mbere rĩ, gũtetera thirikari ĩno rĩ, na niĩ ndirĩ wa thirikari kana wa opposition. Wa mbere, ĩĩ, gĩkĩ ndĩraugire ngũthiĩ neutral gĩothe nginya mũico. Ndirĩ na gũkũ kana na gũkũ. Thirikari ĩno Betty ũtetagĩra ũũ rĩ, nĩ ĩhinyĩrĩirie andũ anyu kana ndĩhinyĩrĩirie? Reke ngũcokerie kĩũria kĩu na kĩũria kĩmwe no ndũracokia Ah, niĩ kĩũria. Tiga Yes, kũnjũria ndũracokia kĩũria. kĩũria i. Wa mbere ndĩtũhinyĩrĩirie tondũ nĩ ĩthondekete thogora wa kahũa, na thogora wa kahũa wathondekwo nĩ mũgĩkũyũ ũrateithĩkire. Wa kerĩ ndĩtũhinyĩrĩirie tondũ twĩna mamĩnĩsta 7 thirikari-inĩ ĩyo. Wa gatatũ ndĩtũhinyĩrĩirie tondũ twĩna PS 18, noguo nĩguo tũrathiĩ tũkĩrombaga development citũ. No ngorwo Kamau ũkwendaga tuge nĩ tũhinyĩrĩirie rĩ, gũtirĩ igoti rĩkĩrĩirwo mũndũ wa Mount Kenya agakorwo rĩtiĩkĩrĩirwo mũndũ wa Coast. They are no specific special. Nĩ magoti marĩkũ special mokĩte ma andũ a kĩrĩma? Betty. Nĩ kaũndũ karĩkũ andũ a kĩrĩma mekĩtwo andũ arĩa angĩ matarekĩrwo? Ol Kalou nĩ ĩraririe. Ol Kalou nĩ Korwo ĩraririe korwo out of Agĩkũyũ emotions. Korwo Agĩkũyũ nĩ makenu nĩ thirikari rĩ, ĩno rĩ, matingĩraikirie kura ũguo maraikĩrie mũndũ wa Ĩĩ, nĩ DCP. tondũ ithuĩ rĩ, by the Imagine way, mwatigirwo na kura 30,000. Tebu ngwĩre the biggest failure ya bũrũri Na mũrendetwo mĩaka ĩna mĩthiru nĩ The inyuĩ biggest failure ya bũrũri ũyũ. mũgokĩra tene. The biggest failure ya bũrũri ũyũ nĩ political incitement by political leaders, media incitement by some media houses. Na rĩrĩa ona media maka retrieve mamenye wĩra wao nĩ kũ-educate rĩ, na kũ-inform na kũ-entertain rĩ, not political incitement rĩ, bũrũri ũyũ nĩ ũga pick the right trajectory. Media citũ ndũkaigua cikiuga Mau Mau nĩ contractor nĩ aracokire site, mwetagĩrĩra na ti inyuĩ, mwetagĩrĩra harĩa mũgũkacibu. Weka wega nĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, you are now neutral. Nĩ ndonire some media houses ona andũ nĩ marenda gũ celebrate atĩ a win. When our media stop being biased, mũmenyage no wĩikarĩre gĩtĩ ta gĩkĩ, we educate andũ ũhoro wa maũndũ marĩa maratũthumbũra ta ma sexual violence na ma njohi, wambe ũmenye no mũkũmithie njohi. Mũkĩaria ũhoro wa njohi, licensing ĩkagwo nĩ county government, mũtibũrĩmaga magavana arĩa twĩnao wa Mount Kenya ũhoro wa licensing, mwendaga gũcastigate thirikari. Rĩrĩa mũkamenya media no mũhote gũikara thĩ, mũeducate na mwĩre andũ ma stop Ũcio nĩguo incitement. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũcio nĩguo wĩra witũ Betty, na Ti nĩ tũũrutaga. incitement. Wĩra Ti incitement, wĩra it is to educate. Tũrutaga mawĩra matatũ: inform, educate, entertain. Yes. Na mawĩra macio nĩ Rĩu tũrutaga. Inyuĩ rĩu nĩ inyuĩ mũrathiĩ kũrĩa na nĩmwongereire ma gakana, emotions. nĩmwayongereire gakana na nĩko mũhotete kũruta wega, incitement. Kaũndũ kau hau Incitement. No njuge hatirĩ hĩndĩ ũrahe andũ ũhoro ti kũma insight, hĩndĩ ĩrĩa ũrathomithia andũ ti Kamau, kũma insight. Ũkĩũĩ nĩ ndaria ma. Beti, Ũkĩũĩ nĩ Beti, ndaria ma, nĩ mũrahũthĩra brother. emotions ona inyuĩ, githĩ tiguo? Ũkĩũĩ nĩ ndaria ma, brother. Acha, acha, hau hatirĩ ndeto cia mawaria. Emotions ici rĩ, igũtũroria nakũ? Emotions irĩkũ? Ici irahũthĩka Nĩ tondũ na inyuĩ mwĩna cio na mũng'ethanĩro wĩna cio. Niĩ Kamau rĩ, Ũrona ta igũtũroria nakũ tũgĩthiĩ me am a gĩthurano? Rational politician. And rational politicians kaingĩ mati, they are not the people's favorite. Andũ arĩa marizonaga handũ ha kũ whip emotions, we reason with facts. Twokĩra ũmũthĩ twerana tume tũrĩ othe thirikari-inĩ rĩ, magoti maitũ no maroyo, budget no ĩrathomwo, andũ matige kũhenanagia atĩ the government will develop every corner of the country, na nĩkĩo kũrĩ kĩndũ gĩtagwo lobbying. Koguo rĩ, twokĩra na emotions tuga nĩ tũrore mbere kana rũgũrũ rĩ, how are we helping ourselves? Maybe through being there I am adding more value to my people rather than protest. Ona gwaku mũciĩ kana gũkũ rĩ, rĩmwe gũtikoragwo igana kwa igana, including my house, including your house. We don't give up. Tuti andũ matitũraga mbara-inĩ atĩ kana kwahĩtana hanini you quit. Sometimes you fight from within. What we are doing is fighting from within. Secondly, the fact that tumĩte rũrĩrĩ rũmwe rĩ, kana tumĩte kabira ĩmwe rĩ, does not hide your weaknesses or strength. Kwĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ mũbaruya na nĩ strong na better gũkĩra Betty wa Maina, na no agũteithie gũkĩra ũrĩa Betty wa Maina angĩgũteithia. So the reality nĩ tũtigage kũhipaga emotions atĩ ona no tũgũkathe ona ũtarĩ mũtongoria mwega for the sake of ngũrie. Kamau, ona ingĩrĩ jaji rĩ wa igoti-inĩ rĩ, athiti kuoha mũndũ ona rĩ mũgĩkũyũ, because I'm doing my work and my mandate as a judge. Tũregaga gwĩta jaji acio athigani a rũrĩrĩ nĩkĩ? Nĩ maroha gĩkũyũ gitũ. Ndiũ nĩkĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tondũ Kamau nĩ wagire rĩrĩ, nĩkĩo ũraga nĩ ũtuĩkĩte whipped, emotions ciaku nĩ cituĩkĩte whipped. Rĩrĩ atĩ nĩ kĩũria ndĩrathiĩ tũrĩ rũrĩrĩ. gũkũria. Rĩu Ti nĩ atĩ ũrarigwo kĩndũ nĩ ũraga rĩrĩ, what is the nĩ ũraga meaning ya, what is the actual meaning ya gũkunyanĩra? Ndakũria nĩ kũrũa twarũaga na Ndũgeterere kabira gania rĩ, tũgĩthiĩ tũkĩrana atĩrĩrĩ, thigari Ndũgeterere citũ ciĩhithĩte ngurunga fulani. Beti, ndũgeterere ngũri Nĩ ha twamũkunyanĩire? Beti, nĩ rĩ Nĩ ha tũkaria? Nĩ rĩ twahĩtũkirie niĩ mbeca nawe cia tũkaria tũtekũkanĩrĩra? Kamau, nĩ ha O woka ndahĩtũkirie gũkũ no mbeca nginya cia andũ a Mũrang'a? tũgokanĩrĩra. Tũtiũkanĩrĩire, nĩwe ũrenda kũ assume. O woka gũkũ no nginya Perception igue o woka Ndũreke- gũkũ, the same perception. Nĩ ha waiguire ngiuga Ta njĩra aca ruta atĩrĩrĩ, mbeca cia andũ a nĩkĩ Mũrang'a nĩkĩ ũcitware Mathai? Atumia rĩ, reke nĩ kĩũria gĩa kĩrĩa ngwenda nĩ gĩoka, nĩkĩ atumia a Gĩkũyũ rĩ, atumia inyuĩ a Gĩkũyũ arĩa mwĩ mwena wa thirikari na arĩa mwĩ opposition, yeah? Mũroneka marakara mũkĩaria my emotions. Wathikĩrĩria atumia a Gĩkũyũ arĩa me opposition ũrĩa mararia, wathikĩrĩria inyuĩ mwĩ mwena wa thirikari, what's going on? Mũtigĩtwo mũcemanio No, that's atumia agenda ateti? card. That's agenda card. Agenda card rĩu ĩyo nĩ yahiana ta kandi ĩyo yaku ya agenda nĩ yahiana ta ĩgũ suppress mũtumia, na tondũ ndĩ advocate wa mũtumia, let me not address a question that is suppressing agenda card, tondũ andũ arũme nĩ makoretwo makĩaria na matũkũya warega kũnjũria cia arũme nĩkĩ wagucia gender card. Nĩ ũrĩa ndĩmũ observĩte. Aca. Atumia a That's Gĩkũyũ agenda. arĩa mwĩ mwena ũrĩa wa thirikari ũrĩa mũraria, na arĩa nao me mwena wa opposition ũrĩa mararia, ndianga Gaceri gũkwenda kũgĩe gatarakĩaria na na matũkũya na gũkwenda ka kũgĩe mwena na, ũrĩa. na leaders conference, Kikuyu Women Leaders Conference, Aca, Kamau. nĩ ũndũ wa That's agenda. rũrĩrĩ rũrũ rũtikore njĩra. Aca, that's agenda card. Okay. No, that's agenda Ta card. twĩra rĩu, kuma rĩu going forward, Betty akorwo e mũtongoria ũhana atĩa? Betty arenda atĩa na andũ a Murang'a? Kamau, ngũgũcokeria niĩ ndathurirwo kuma 2022 kinya 2027, na ndikaria ũhoro wa 2027 past harĩa tamu yakwa ĩgathirĩra. Ingĩkaheo gĩtĩ, Ngai agocwo, he maũndũ maingĩ mũndũ angĩka. Mũndũ nĩ arũgamaga, mũndũ nĩ aregaga kũrũgama, mũndũ nĩ acenjagia gĩtĩ. All those nĩ Nĩ maũndũ- options. Nĩ options cia mũteti. But between now and then, principally nani kuma mũrũgamo wakwa, niĩ ndirĩ inconsistent na ndĩ mũndũ wĩ mũrũgamo. Na ndirĩ mũndũ ũkoragwo either, I'm either cold or hot, I'm neither, I'm not lukewarm. Ndirĩ mũndũ wa kũrũgama rũgiri-inĩ, harĩa ndĩ nĩho ndĩ. Na niĩ ndĩrĩ o thirikari-inĩ, tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire, nĩ ithuĩ twamĩheire kura. Nĩguo Betty. Na tondũ ndaheirwo tamu ya mĩaka 5 rĩ, tamu ĩmwe ya mĩaka 5 ndutĩre andũ wĩra rĩ, bo tũtingawaria window ya siasa yahingũka. Nĩguo, thank you. But for thaa ici I'm very focused na kũrutĩra andũ wĩra, na ndakwĩra ndathiĩ Mũrang'a na kũmamathĩra na ngũmamathĩra kũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Ndanaigua andũ makĩnyũrũrio atĩrĩrĩ, kaĩ cirakamo rĩgĩitĩkaga. Kaĩ rĩrakamĩrwo thĩ. Kaĩ rĩrakamĩrwo thĩ? Ĩĩ. Rĩakwa rĩtikamagĩrwo thĩ, tondũ no igua ta rĩu nĩ ndakwĩra ũhoro wa kura, rĩakwa rĩtikamagĩrwo thĩ, tondũ ta rĩu barabara ya gwitũ kuma Kangarĩ kinya Gacarage nĩ twatindĩkire nĩ ĩrathiĩ na mbere, rĩakwa rĩtikamagĩrwo thĩ, ndĩrarĩrĩirie macukuru ma nakũu gwitũ, a gĩcagi-inĩ, a Ikũmbĩ, a Mairĩ, a Njiri, a Gĩthumu, acio ndĩmaringĩte mbeca takĩ, na ingĩ a Bithuramu twarĩrĩirie na Karondo. Ithuĩ ritũ nĩ tũrakama na na mũkanyua. Tũkanyua. Na no o rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkiuma inini, rĩu no rĩo ngũthiĩ na mbere na gũka Na gũkama. Na harĩa ndĩrakama no nginya ndĩhathingate. Njiguaga gũkĩrwo ciaca itirĩ ũthũ wa gũtũra na itirĩ ũrata wa gũtũra. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Thũ ciaku cia kĩũteti? Ah, ona ti ta thũ cia ũteti, tondũ nyonaga rĩmwe ta rĩu ira ndĩrahũragĩrwo nĩ mheshimiwa Kanini Kĩga, ta rĩu wiki 2 thiru he kaũndũ kangĩ twekaga nake twacaranagia na karĩ kaũndũ gatuongagĩra tũrĩ erĩ value. Ah, no igua ngiuga ta rĩu Ngogoyo twaranagĩria nake, ona mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua angĩenda nginyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri atũmaga Ngogoyo, kana ona ingĩenda akinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ta rĩu ona ngĩaria ndeto ciakwa njigue ndinakena na citirĩ na ũma, nĩ njĩraga Ngogoyo mwĩre gũtirĩ gũtarathiĩ ũyũ no no no. Ndĩraiguire akiuga nĩ ndĩramũcaria na thimũ, ndĩramwĩra ai, rĩu nĩ waririe ciakwa mũno na ndikoragwo na ũru nawe, nĩ tũikare thĩ tũnyue kahũa niĩ nawe, ti tũthiĩ na mbere hamwe. Maũndũ macio mothe ũkiugaga TV-inĩ ũkĩnjĩre ndĩ hakuhĩ, tondũ ndikĩrĩ na ti mbara, ndikĩrĩ na accusation icio nĩ cingĩhire mũno kinya ngarigwo atĩrĩ, why Betty, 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 Betty? But njuge atĩrĩrĩ, aikia kura nĩo ngũmera matuĩke very careful na ũrĩa maingagĩrĩra mbara cia siasa. Mandakwĩra nonire mbica ĩrĩa Mwangi Kĩũnjũri athire agĩcemania na andũ a DCP mũthenya ũyũ ũngĩ, amageithagia na raini makenanĩire. Ĩ ndonire. Andũ macemania tũgeithanagia tũgatheka. He hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ mbunge rĩ, twĩna mbunge ta atano a DCP, makĩnjĩra, hey, mbara ti njega gũkũ, tũnogetio nĩ mbara ĩno, gũtũra ũhũraga thirikari rĩ, mbara ĩno ti nje, ona nĩ twanogire mũndũ, ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩrombera andũ, ũkaga Nairobi gũtirĩ obici ũngĩingĩra, ũkaigua mena fatigue ĩyo. Na ithuĩ tũkamwĩra ona ithuĩ twĩna fatigue, mwathũkirie maũndũ ground, mũndũ athiaga ground ĩrĩa athurirwo mũincite andũ, ũkona andũ matirĩ nawe mũno, so o mwena ũrĩa andũ marĩ rĩ, harĩ onaga fatigue. Ngwĩra andũ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgathurana rĩ, the last election rĩ, we lost between ya Uhuru, we lost. Andũ nĩ mangang'ire against Uhuru, a section of Mount Kenya MPs makĩaga kũrip maũndũ, ona tiga Uhuru arĩ very firm, amĩkire sure maũndũ nĩ makinya rĩ gwĩ constituency ciathengereirio maendeleo. The same thing has happened. I will only speak about future because mistakes are already made. In future tũngĩgathurana 2027, onongorwo nĩ Museveni agoka athurwo gũkũ, reke tũkageria gũtuĩka faithful to that government, tuone kĩrĩa tũngĩhota kwĩramatĩra, tondũ tũtingĩkoragwo Kwĩra, okay. Yes, tũtingĩkoragwo campaigning, participating in an election, arabu tũkauma ũrĩa Wamatinga ugaga mũtumia mũũgĩ ndũmaga hĩndĩ ya magetha. Instead of making gains, tũka make losses, arabu tũgacokagia wandũ witũ in a political moment. Haya. Mĩaka 5 tũgatũra Haya, twĩkagwo. Thengiũ Betty nĩ wacira, thengiũ mũno Betty Maina, na ndio kaũndũ ndamenya na ndikwanĩrĩra nĩ karĩkũ thaa ici, no mwĩroreri nĩ ngũkwĩra nĩ atĩa ndamenya Betty Maina oima. Thengiũ mũno mheshimiwa, reke tũkinye hau nĩgetha tũingĩre ũmemerekia mũrĩhĩre. Na he Tũkorwo na mũndũ Charles ũgũkwĩrĩte Gakuo ciũria iria itegũcokia wa Air Travel cia and Related security, Studies ũmwĩre Center. atĩrĩrĩ, no Na tũkaria thengiũ mũno rĩngĩ. Betty, asante sana, barikiwa kwa sababu ya kuja. Thank you.